ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre ithe ya nyamarĩku Ngai kĩrĩa arĩa mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake ĩtikĩra gũtũma tũruta ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athii na tũrĩ ahoreri. Amen. Murago wa 5 Wathamaki wa kerĩ mũrango
nĩ arwarĩte maku. Nao Asuriata nĩ moimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana. Nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli. Nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wamwathaga atĩrĩ, nĩ arĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia maũndũ maya make. Agĩgĩtoonya mũndũ nyũmba akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ atĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo, na nĩngũgũtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩkiuma kũu agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha, ona cekeri cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũra 10. Agĩtwarithia marũa ya mũthamaki wa Isiraeli na kũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩra-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa ndakũrekeria ũmũhonie maũndũ make. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũraganaga ona agatũma gũtũũrwo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ atĩ honie mũndũ magu. Na rĩrĩ, teciriei ndamũthaitha muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ atembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ he mũthamaki, akiuga atĩrĩ, ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩ arekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩ ekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jorodani mĩthamba 7, naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera. No rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩĩtĩĩra akiugaga ũũ atĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti-itherũ nĩ kuuma oke harĩ niĩ, akarie rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngĩrĩrwo o ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa arũaru, ahonie maku. Githĩ njũĩ ciitũ cia Dameski, Abana na Faripari ti njega gũkĩra maaĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩgĩthamba kuo mbere? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ amũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwarĩria, ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩkĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩgĩikũrũka agĩgĩtobokia metobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera, ũkĩhana ta mwĩrĩ wa kaana kanini, agĩthera. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ĩno nĩ njega kuoya mũthaki Ngai na rwĩmbo. Yeah.
twĩkwaya nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega. Tũrũgame Akristiano nĩgetha tũkũre maũndũ marĩa twĩkĩte. Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndingĩkĩra Uyu ni muthenya wa kiumia uria witagwo muthenya wa Ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha tũtĩkĩre ũnene wa Ũtatũ ũtagathire, nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ nĩtwĩkĩrĩte Ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ tũhoyage umoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku Ngai. Nĩtũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Tũkũgana ng'ara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũthome twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mũndũ ta nathĩ. Ona ningĩ wĩra waku ũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoye ndara ya gatatũ nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩngwĩta
andũ a praise and worship team nĩgetha moke matũtongorie na nyĩmbo cia gwatha Ngai na macoke matũigithie cia gũthathaiya Ngai, na twarĩkia ũguo nĩngũria ithe wa Bũnga atũnyitanĩrie na mahoya macio mothe. So karibuni turũgame Kristiano. Hey!
Kalau soket yang kau ni dema, dia tahu yang kau kerana mungkin dia kau menerwai kamu kau dia. Dia tahu yang makan ini soket yang kau kau, siapa lagi kalau soket kau dia. Oh tu yang mana kalian ni dia kau menerwai kamu kau. Mereka semua orang kau berteku. Kamu pun ada yang Tuhan kamu boleh dari Tuhan yakin. Muatan ujian itu lagi dari Tuhan kita. Orang boleh nama Tuhan mau jauh pun nama kita. Orang yang nak ujian yang dimana beri itu orang yang ujian. Dia Tuhan yang mohon dia boleh ke. Mohon dia wahai orang dasar muatan ini. Mohon dia wahai orang jauh pun nama kita. Jauh pun nama Tuhan mau. Oleh orang itu orang Muatan yang terkoni mehia maitu, ada terkoni mehia maitu, ada terkoni itu punya teman mahu jangan menawaita. Tuhan kita kasih aku siapa berleke, marah mani dasar berleke, itu Tuhan kita mah. Tuhan hari kami beri mulu hari kalian kita apa tu dikira dia. Apa lagi yang mereka kaya? Oh, ini berbuat gambaran. Marahnya itu yang hoya, mahoya masuk mulut dengan ada jumpa dengan wanita. Wanita ini itu, besinya itu layu jawab dengan wanita. Itu masalah itu layu, ini itu layu. Neto nama macam mana saja layu okara. Nopo layu itu heya mana? Itu orang sangat jauh mulu. Membuat kita tahu, boleh kita tahu natural. Tuhan kita itu okey anak tahu. Boleh kita ini siapa orang akan bukan. Tuhan kita muka dia karena orang yakin. Boleh kita muka dia Tuhan kita karena orang yakin. Untuk orang dia asal dia yang tidak kita. Nah itu kan kata yang bohong. Muatan itu, muatan. Yang orang aku dia yang muatan ini, mana dia tengok kami mereka ini, waktu ini, muatan itu aku kita, itu dia aku mana orang, dia mana kita, mana orang dia orang, orang asal situ, dia mana kita, oleh itu ini, pada masa mereka mengatakan kaya mereka punya Tuhan. Itu dia maju terus. Nah, kalau sih siap itu tuh tapi dah di mobil. Nah, kalau kita kemana terus nak bawa lagi. Orang bawa yang dunia atau orang yang ini, muatan macam macam yang mesti orang ini. Kita orang itu mungkin ada punya mana dia dulu aku mau mana orang yang tadi. Tolong turun dulu tapi kau boleh itu kita. Ni kita macam lagi hidup. Dua kamu aku dari mobil aku, bang pilih aku sih dia. Kira-kira apa yang awak tadi? Kira betul sih dia. Ikan aku ini siapa? Itu aku tanya. Dia juga itu orang itu. Maka kita cuma itu orang ni. Bila dia itu tahu lagi yang besok. Aku nak yang dimana kulit, mana kita tahu lagi. Jangan menawaita. Tuhan aku kata, gua tak boleh ini, gua tak boleh dengan Tuhan kita. Tuhan ini dah kata kita dia masih wira, Tuhan kita marah dia. Tuhan dia kata kita kita wira, Tuhan kita marah dia. Roki dia pun boleh, orang itu boleh, untuk orang dia untuk kita. Tuhan yang kalau lumayan, nama dia kata itu tidak nak kau nama dia kau itu baru jadi, maklum dia itu kerja untuk orang kita. Tahu dia dari apa? Nak tahu yang membuat orang itu dikecil untuk ikan. Ini orang itu Yesus Kristus. Orang yang begitu.
Certificate
mangĩ ma mwĩrĩ wa njiko gĩtahi, mwĩrĩ wa njiko wa gĩtahi. Hena mangĩ haha gwĩciria nĩ makũnyitanĩra, hena Thairũ Neri Njeri Thairũ. Thairũ Neri Njeri Thairũ. Na hena mangĩ haha maretwo ma mwĩrĩ wa Rĩera Ngũgĩ, Mary Rĩera Ngũgĩ. Harĩ na marũgamĩte kũrĩa Kĩbiko High School. Marauga nĩ maroya ciana cia form 1 na form 2. Admission ona kana kuoyanwo nĩ kũrathiĩ na mbere, na acio form 1 magakĩrwo matigagĩthiĩ gũcaria thukuru kũnene. Kĩbiko marĩ na thukuru, na nĩ thukuru ya kũinũka airĩtu na anake. Nao form 2 no marathiĩ na mbere kũũria arĩa maragĩcenjia mathukuru metĩkĩre gũcerera thukuru ũcio wa Kĩbiko. Harĩ na kĩmenyithia kĩ haha ingĩenda tũthikĩrĩrie. Kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kũrĩa Nyandũna Ward, obici ya MCA witũ. Kĩratwĩra atĩ kaũntĩ ya kaũntĩ government thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩrarĩhĩra NHIF andũ arĩa mangĩkorwo mabatarĩte nĩ ũteithio, na aya nĩ ciana cia ndigwa, akũrũ, ona andũ arĩa maraikara na mĩrimũ ĩtiganĩte, chronic diseases, nĩ mĩrimũ ta diabetes na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩragwo chronic, nĩrĩa andũ makoragwo kaingĩ makĩnyuagĩra ndawa ta hypertension, na nginya arĩa marĩ na wathe. Na nĩ marorio rũciũ mũthenya wa Jumatatũ magathiĩ kũrĩa obici cia MCA meyandĩkithie kuma thaa 2 nginya thaa 4. Kĩrĩa kĩrendekana nĩ gĩbandĩ, na ũkorwo ona wĩna mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, next of kin, na nĩ matũroria ũngĩkorwo wĩna mwana wa ndigwa ũrarora, kana ona mũndũ mũkũrũ itũũra-inĩ rĩanyu, na andũ aya othe magwetwo haha mateithĩrĩrie nĩgetha magatuĩka kwĩyandĩkithia maheo ũtungata ũcio, tondũ nĩ ũtungata wao. Harĩ na ngatho kuma kũrĩ Humphrey Hinga Mwaũra, nĩ mwĩkĩte harambĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ aramũcokeria ngatho gũkorwo nĩ mwanyitanĩire na bamĩrĩ yake. Mwathani amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa mũciĩ wa ũmũthĩ. Thank you, Secretary. Tũthomera ũndũ ũcio wothe wega. Ihinda rĩrĩ nĩ kũhe Danson mweke nĩ akũrĩtia gũcemania na rwĩmbo. Ũguo karibu Danson. Mũgũithĩ wa kanitha ũyũ ekwenda kũgathĩrĩria Ngai. Wega, nĩndetwo Danson. Rwĩmbo rũmwe. Keretie gũtuĩria ũrĩa Ngai ũtarĩ, Ngai
na rĩrĩ Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake na agatĩĩka mũno gũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake na arĩ njamba ĩrĩ na hinya no rĩrĩ nĩarwarĩte mangũ. Mwathani arogocwo. Suriata kwarĩ Muthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa mũthigari mwega
wa Kristo. Wagĩthũngũ tũkugaga ũhoro wa transformation of a Christian soldier, kana kũgarũrwo nĩgetha tũtuĩke athigari ega a Kristo. Na mũigua wĩmboithire akiuga mũthigari ũrĩa mwega kuoya mwĩre hau one mũhoe mũthigari ũrĩa mwega So he was terribly suffering. Na mũndũ warĩ na rĩtwa inene mũno
mũndũ warĩ na maũndũ ma mũthĩnagia ona kĩmeciria, na kũndũ ũcio hihi ona no wone akinyaga handũ kũrwara gũgatuĩka thĩna nĩ tondũ wa magu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũririkania ngwĩre atĩ rĩrĩa wakinyĩrwo mũtũrĩre ta ũyũ nĩ ũbataraga ũhoro ũcio wa kũgarũrwo rĩngĩ, being transformed. Gĩũkia Ngai thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũhari wa 18 kĩoiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ ithuothe tũrĩ na mothiũ matahumbĩirwo nĩ kwĩneana twĩneanaga ũtheri wa riri wa Mwathani ta icicio, tũgakĩgarũragwo ũrĩa tũhaana o nginya tũkaya kũgĩa na mũhianĩre ta wake, tũkiumaga harĩ riri ũmwe tũgakinyagĩra ũrĩa ũngĩ, naguo ũhoro ũcio wĩkithagio nĩ Mwathani o we Roho. Gĩũkia Ngai o rĩngĩ thĩinĩ wa Korintho ya kerĩ mũrango wa 5 mweri wa 17 gĩũkia Ngai kũiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩ agarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ, maũndũ marĩa ma tene nĩ mathirĩte na atĩrĩ nĩ matuĩkĩte mangĩ merũ. Mwathani arogocwo. Mũthigari wa Kristo arũagĩra ũthamaki wa Ngai na hinya, ena kĩĩrĩgĩrĩro nĩ akaheo thũmbĩ. No ũguo ti kuuga atĩ ndekũgera magerio-inĩ, ũguo ti kuuga mũthigari wa Kristo ndangĩrwara, ũguo ti kuuga mũthigari wa Kristo ndangĩaga kũgerio. Aca. Naamani ona arĩ mũndũ mũtĩĩku mũno, thĩna ũrĩa mũno wamũthĩnagia kana ũndũ ũrĩa wakoragwo wĩ na ũritũ mũno kũrĩ we nĩ magu maya magatũũra me thĩna kũrĩ we, ta mũndũ ũrĩa twahutĩirio hĩndĩ ĩngĩ haha ũrĩa watũũraga na Paũlũ. Na tũkona Naamani ona mũndũ watiĩkĩte ũguo mũno, no yũragia mũtũũrĩre wake ũgacenjio nũ. No na ũndũ wa kĩama kĩa Ngai ũgĩthoma kĩo kĩu nĩ ũkũigua atĩ nĩ harĩ na kairĩtu kamwe gatahĩtwo gakarehwo gakarutwo kũrĩa Isiraeli, na karĩ mũciĩ gũkũ kwa Naamani, nĩko gateithagĩria mũtumia wake, karĩ ta maid. Na gĩũkia Ngai gathiĩ na mbere gũtarĩrĩria atĩ kairĩtu gaka nĩ gacayaga mũno, gakona mũnene wako kana gakona Naamani ũrĩa mamũhinyĩrĩirie, na gakona bosi yake ũrĩa ena thĩna mũingĩ, na gakona kairĩtu gaka karererwo mũciĩ warĩ andũ metigĩrĩte Ngai, andũ mehokete Ngai, nĩ karĩ na ũira wa mũnabii wa Ngai wetagwo Elisha. Na ũndũ ũcio nĩgeciragia ũrĩa mũmwathi wako angĩmenya ũhoro wa mũnabii wa Ngai na nĩgetha akahonio magu. Na ũndũ ũcio gakĩrũgama ihenya-inĩ na gakiuga nĩgekwenda kwarĩria bamĩrĩ ĩno ya Naamani nĩgetha matigwo nĩ mathĩna. Karora ironda cia Naamani gakamũiguĩra tha, gakarora andũ acio arĩa mahũthĩrĩte hihi mbeca ciao na indo nyingĩ marĩ nacio na nĩgetha Naamani ahonio magu. Na ũndũ ũcio bamĩrĩ ya Naamani nĩngwĩciria nĩ mathiũrũrũkĩte mũno magĩciria ũteithio wao kana Naamani magu maya make mangĩmũthira atĩa. Na ũndũ ũcio kairĩtu gaka break the silence, agakĩaria agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ koĩ ũhoro wa mũnabii wa Ngai wĩtagwo Elisha, na ũndũ ũcio nĩ wega Naamani athiĩ kuo nĩgetha akahonio magu. Nĩ mahinda maingĩ ithuĩ tũrĩ ta Kristiano, twĩ ta thigari cia Kristo tũgeragĩra maũndũ mahana ta maya Naamani arĩ namo, na mũtũũrĩre-inĩ ũyũ mehia tũngĩmaringithania na magu, kana tiguo? Sin is like leprosy today. Atĩ no tũkorwo twĩna igweta inene mũno na tũtĩĩkĩte mũno, ona twĩna marĩtwa manene na tũĩkaine mũno kũndũ kũraihu ona gũkuhĩ, kana tũrĩ andũ hihi mekĩrĩirwo mũno, no tũgakorwo nĩ twĩtukanĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ, na tũgakorwo tũrĩ andũ magĩte gwĩka ũrĩa Ngai endaga twĩke. Daudi thĩinĩ wa Thaburi ya 139 ũgĩthoma thĩinĩ wa mũhari wa 23 augire atĩrĩrĩ akĩhoya Mwathani, thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, geria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩrehere kĩeha, ũkĩndware o njĩra ĩrĩa
ĩtarĩ gĩturi agĩthuthuria. Mũthigari ũrĩa mwega wa Kristo nĩ ũrĩa wĩthuthuragia na akarora ngwatanĩro yake na Ngai ĩhana atĩa. Nĩ mũthigari ũrĩa wĩcũranagia kana nĩ aratwarana na Mwathani. Mũthigari mwega wa Kristo nĩ ũrĩa ũroraga kana nĩ umĩte nginyo-inĩ cia Mwathani. Thaburi ĩmwe yugaga atĩrĩ, gũkena nĩ arĩa matatwaranaga na njĩra cia arĩa aaganu, arĩa mataikaranagia na arĩa moru, arĩa mekaga ũũru. Rekei twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ nginya ha ithuĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai twĩ ta thigari cia Kristo? Nĩ nginya ha tũingĩte mehia-inĩ tũkagĩa na ironda cia mehia na tũgakorwo twĩ thigari igurarĩte nĩ tondũ wa gwĩtukania na mehia? Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ tũrĩ arũi a mbara ya wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. We are still in the battlefield as ambassadors of Christ, na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ thigari irarũĩrĩra maũndũ marĩa mega ma ũhoro wa ũhonokanio wa Jesu Kristo. Twĩkĩre indo cia Ngai cia mbara nĩgetha tũmenye mbara ĩrĩa tũrarũa mũthenya wa ũmũthĩ ti ya mwĩrĩ na thakame, no nĩ mbara ya kĩroho, na kũririkana atĩ nĩ twĩtĩirwo muoyo. Rũrĩa rũkwakĩonia atĩrĩrĩ, gũtherio ngoro nĩkĩ nĩ thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo ya ngoro, thakame yaku Jesu. Rwakũgegania Naamani eciririe no ahonio mangũ, nĩ mbeca, nĩ thahabu, nĩ betha, kana tiguo rwanagugire atĩ oire indo cekeri, gĩkua, thahabu na betha, arorete mũciĩ kwao kwa Elisha. Onake agĩa na mũthamaki koguo ũndũ ũrĩa wagĩririe haha ũragegania gĩthomo ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Naamani eciragia ũguo athĩĩkĩte na tondũ arĩ na indo nyingĩ atĩ no imũteithie kũhonio mangũ. No Elisha mũndũ wa Ngai rĩrĩa akinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio ta ũrĩa tũthomeirwo, atũmanire akiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki rĩrĩa anyitire marũa macio tũthomire tũigua atĩ atembũrangia kĩ nguo ciake, akĩũragia Ngai, niĩ ndĩ Ngai ingĩhonia kĩ? No ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio, ĩgĩtũmana ĩkiuga mũndũ ũcio nĩ arekwo ekĩke atĩa? Nĩ arekwo oke. Na kũndũ ũcio Naamani na mbarathi ciake makĩrũrũngana marorete kũrĩa kwa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha. Na athire kuo agĩciragia atĩ nĩ egũtĩĩo. Na kũndũ ũcio na mbarathi ciake na kũrũrũngana kũnene nĩ ũrakĩmona magĩciũrĩte rigico mathiĩte metereire atĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha akiumire nĩgetha agĩtĩe Naamani. No ũndũ ũrĩa wakũgegania nĩ atĩ it was a rude shock, tondũ Naamani etagĩrĩra kũndũ egũkora harĩrĩirio kũrĩa gũgĩthondekagwo iruga inene, atĩ he mũndũ mũnene ũroka gwĩka atĩ akariganĩrwo arĩ oke enyihĩtie nĩgetha amũkĩre ũhonio. Na kũndũ ũcio ũndũ ũyũ ũragegania gĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, eciragia gũkora kũndũ gũcurĩtio bendera, kũndũ kwĩna andũ maraina nyĩmbo, kũndũ meharĩirie kwamũkĩra njamba ya ita yoka. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Elisha ona tũiguire kĩ nyũmba, gwĩciria mũcũthagĩrĩria na kamwanya ka ndirica ũguo, akamenya ũrĩa twĩkĩte utajua mtui kana tiguo twĩragwo. Na kũndũ ũcio acũthagĩrĩria ecirĩtie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gĩtondũ igwetarĩ no nginya ariuma, nĩanjũĩ niĩ nĩnjũĩkaine kũndũ kũingĩ. No ũndũ ũrĩa wakũgegania nĩ atĩ Elisha na ndungata ya Ngai ndoimire ona nyũmba ona hanini. Na ngona Naamani akinyire handũ akĩũria atĩrĩrĩ, ĩka mũndũ ũyũ aranjĩra atĩa, kana ndoĩ nĩ njamba ya ita?
short. Utile irugaria rugito, utile bongo etia mapato ya mundu munene ukagekete ati tunamane kagirikwa nigetha ateo. Na kundu ucio Naamani abakitwo watumanirwo message akimwira atiriri ugitumanwo agitumirwo hika mugoro uguo hihi acotheririo na ndicambwira mwiri athie rwĩ rwa Jorodani ageke atia agethambe maita mũgwanja na nĩekũhota na nĩekũhona. Na ũndũ ũrĩa ũragĩrĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ Naamani nĩaiguire ũũru mũno akĩona thairũ akĩona nĩkĩ andũ aya maraga kũnyonera atĩ ndĩ mũndũ wa bata. Na kũndũ ũcio ĩno ndĩarĩ request, it was a command, erigwo no mũhaka ũthiĩ kĩ ũthiĩ ũgethambe Jorodani nĩgetha ũhonio. Ũndũ ũrĩa ũragĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ atĩ Naamani ecirie ũhoro wa njũĩ kĩ na Dameski na njũĩ ingĩ ciarĩ cia bata mũno. Atwarirwo hika we tũngiuga kena agathiĩ agetagwo nĩ thihi kana getagwo atĩa. Ndĩrakĩona kĩmũndũ gĩtĩkĩte na mbarathi magĩthiĩ kũndũ karũĩ-inĩ gatarĩ kĩene akĩrwo kũu kwĩna mũtu kũu karũĩ kau hihi nĩakainaga no nĩ ũhonio wake warĩ kĩ warĩ hau karũĩ-inĩ kau. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ta Akristiano ta thigari njũgĩ na njega cia Kristo twagĩrĩire kũmenya ũhonio witũ ndũngiumana na indo. Ũrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre, Ngai ndaragũtĩa tondũ wĩna ũtonga mũnene na indo nyingĩ mũno, aca. Ngai aroraga ngoro ya mũthigari mwega wa Kristo ũrĩa ũthuthĩkĩte tondũ Daudi oigire atuĩrio ngoro yake, tuĩria Mwathani wone kana harĩ ũndũ ũngĩtũma njae gũkorwo ngĩka ta wendi waku. Maũndũ mũgwanja marĩa mangĩtũteithia tũhote gũtransform mĩtũrĩre itũ ta thigari njega cia Kristo. Ũndũ wa mbere nĩ twagĩrĩire gwaka wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũgĩe na ũhoro wa ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, build and maintain a strong desire in Christ Jesus. Wende Mwathani Jesu ta mũthigari mwega wa Kristo. Tondũ rĩrĩa wenda Mwathani Jesu nĩegũgũteithia gũtaũkwo ũrĩa endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩegũkũgarũranĩria kĩ mũtũrĩre, akwerũhĩrie hinya kũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, agũthondeke nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa bata. Ũndũ wa kerĩ, rekei twĩingĩranie na ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, engage in transformative learning through the word of God. Rĩrĩa wathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgĩtũtransformaga ta thigari njega cia Kristo. Nĩgĩkoragwo gĩta gĩcicio, it is the sword of the spirit. Nĩkĩo gĩtũteithagia ona gũtuĩkania. Tondũ na rĩrĩa Jesu ageririo ithe ndakũrutire scripture oigire atĩ eke Shaitani nĩkwandĩkĩtwo. Na kũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai kĩna hinya, it is an agent of change. Rĩrĩa twetĩkĩra gũkũti kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa twĩ magego-inĩ, uga nĩkwandĩkĩtwo na tondũ you have the background of the word of God na nĩgĩgũgũteithia kũhota gũtoria. So when you engage in transformative learning no ũhoro wa gũkũti kiugo kĩa Ngai na ũgĩkĩre hinya nĩgĩgũgũteithia na mũtũrĩre waku nĩũkwagĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 12 mũhari wa kerĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ngĩenda gũtranslate mũno na Gĩkũyũ no nĩngũrora mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha thome ũrĩa kĩroiga na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Aroma 12 mũhari wa 2, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio mekĩrwo makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa endaga mekwo namo no marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Nĩ ũhoro wa gũtransformwo with the renewal of the mind. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩrĩa twerũhio hinya nĩtũgarũragwo tũkahota kũmenya wendi wa Ngai. Atĩ wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa mega, na wa kerĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka, na wa gatatũ o marĩa makinyanĩru kũna. Mũthigari wa Kristo ũrĩa mũkinyanĩru. Ũndũ wa gatatũ wa gũtũteithia nĩgetha tũhote kũgarũra mĩtũrĩre itũ, the third step of transform our lives in Christ Jesus nĩ ũhoro wa gũcenjia our self concept. Wee ugaga wĩũ, nĩ ũrĩ weyũria wee wĩũ? Have you ever asked yourself, who am I? Nĩ wega kũmenya wee ndũrĩ rĩtwa rĩu wĩtagwo. Mwathani arogocwo. You are not your name. You are not
not your job title. Tiati wetagwo doctor kana wetagwo professor asa wetiweretwo rĩu we tũrĩ mwĩrĩ ũcio waku wĩciragia atĩa ũhoro waku we mwenyewe? What do you think about yourself? Icio nĩcio ciũria nyingĩ mũndũ agĩrĩire kwĩyũria. Gĩũkia Ngai nĩ wa Jeremia 1:5 ndungata ĩno yake kana mũnabii wa Ngai agĩteithio nĩ Mwathani kũmenya atĩ nĩacagũrĩtwo ona atarĩ mbonda yake ya maitũ wao. Ngai akĩmwĩra nĩndagũcagũrĩte, I set you apart, I appointed you. Nĩndagũcagũrĩte na ngĩgũthura. Na mũndũ ũcio wamenya wewe ũrĩa twĩtaga self concept nĩũkũhota kũmenya umĩte naku, ũrorete naku, wagĩrĩirwo gũikara atĩa ta mũthigari mwega wa Kristo. Ĩtikĩra kuoya kahinda kanini wĩyũrie hau ũkinyĩte no maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, ũrore mbara iria Mwathani anakũhotanĩra na wone Ngai ũrĩa akwendete. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, koragwo wĩ tayarĩ kũrĩha thogora. Rekei tũavoidage shortcuts. Be ready to pay the price, avoid shortcuts na wĩikarage mũtũũrĩre positive. Andũ aingĩ matiendaga kũrĩha thogora, na nĩkĩo issue cia corruption cingĩhĩte ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ mũndũ arenda kaũndũ ka ndagĩka ĩyo onetio ngirigana rĩmwe ona kabara gĩcikomanĩrĩte kĩate no akarega kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩgaĩre kĩrathimo. Nama nĩageragia kũgera shortcut na indo ciarĩ nacio. Ũndũ ũrĩa ũngĩgagia wathoma kiugo kĩu agerie gũthaitha ndungata ĩno ya Ngai gwĩtwo Elisha oe indo icio no nĩoire amwĩrire ca niĩ ndingĩcioya oe ngombo ĩno yake ĩgwĩtwo Gehazi rĩrĩa ũthiĩ tũndũ tũtũ twatũrande twĩkandũ wathoma ũhoro ũcio arũke akĩona mbeca ici ciothe thahabu na betha ciathiĩ ngĩrorera ingĩtĩkĩra nĩatekire amũbuatire nĩgetha enyitĩre indo irĩkũ agĩthiĩ akĩambia kũmũhenia he andũ moka akamarenda na mũndũ gwĩtwo Naamani agĩkena tondũ ngoro yake aiguaga yaiganĩra tondũ nĩahonio maũndũ maya aiguaga ngoro yake yaiganĩra aneana indo irĩkũ nĩatĩa gwathire na mbere. Gehazi nĩwe wekwatĩire maũndũ marĩ ũguo shortcuts nĩ kĩndũ kĩũru. We should be ready to pay the price na tũtige kwenda kũgũra ũhonio na mbeca. Na ũndũ wa wĩtĩkio no ũguo tũrahingania kunema mahali pemwe ugaga na faith is being sure of what we hope. Nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai na kũmwenda na wĩtĩkio kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Ũndũ wa gatano, rekei tũavoidage maũndũ ma kũrekereria maũndũ, avoid recklessness and ignorance. Tũtige gũkorwo andũ matarenda kũmenya ũrĩa tũrathiĩ na rĩngĩ kaũndũ karathiĩ ona itũũra-inĩ we ũrathondeka kau gatirĩ na bata, waigua hena ũndũ ũrerwo we ũkoiga kau gatirĩ na bata. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ andũ ignorant, reke tũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩgetha ona tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũkahota kũhoya Ngai tũkĩmwĩra kũrathiĩ ũũ kũhana ũũ, tũtige kwĩraga maũndũ kana tiguo, na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ thigari njega cia Kristo tũrũĩrĩre ona mĩciĩ itũ, bũrũri witũ ona mĩciĩ itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ wa gatandatũ nĩ ũhoro wa kũruta wĩra na kĩyo, being diligent, na ũhoro wa gũkorwo tũrĩ andũ focus nĩgetha tũhote kwĩnyitĩra kĩrĩa Ngai arenda. Naamani tiga nĩ kairĩtu karĩa na wendo mũingĩ mũno makĩmũrutĩra wĩra na kĩririkana mũnabii wa Ngai nĩko gateithirie nĩgetha ahonio magu. Na hihi kwĩrutanĩria gwa kairĩtu gaka kana kĩyo gĩa kairĩtu gaka nĩkĩo gĩateithirie Naamani ahone magu. Rĩrĩa twaruta wĩra nakĩo na tweka maũndũ na kwĩrutanĩria kũnene, Ngai ndaragũka tondũ Ngai nĩarathimaga kĩ wĩra wa moko maitũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mũgwanja nĩ ũhoro wa gũcokia ngatho, gũikaraga tũrĩ andũ maracokeria Ngai ngatho. Ethesalonika 1 mũrango ũcio wa 5:18 ugaga maũndũ-inĩ mothe cokagĩria Ngai ngatho tondũ ũcio nĩguo wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Ũguo nĩguo Ngai endaga tũmũcokagĩrie ngatho ta thigari njega cia Kristo, indo iria Ngai atũhete na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo ithuĩ tũrĩ a Mwathani, nĩtũmũhe ngoro citũ, tũmũhe ona indo iria atũhete na twĩrirĩrie gũikara tũkĩhingagia na tũgĩkaga ta wendi wa Mwathani. Ngĩrĩkĩrĩria
kũrĩ maũndũ mega kana moimĩrĩra mega ma andũ arĩa metĩkĩra gũtuĩka thigari njega cia Kristo, kana benefits of being a transformed soldier of Christ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ nĩ egwatagĩra ũhoro wa kũnyitana na Mwathani Jesũ. One receives a personal connection with Jesus Christ. Tondũ Jesũ Kristo nĩwe mũrata ũrĩa Pilato na mũrata mũnene itarĩ na kĩrere. Atĩ nĩanendaga mũno manoni njĩkĩte atĩ gũkũ Mwathani Jesũ nĩwe mũrata ũrĩa wa bata mũno, we wĩ ta mũthigari wa Kristo ũmenyane nake. Ũndũ wa kerĩ, rekei twĩtĩkĩre kwamũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo ũteithio witũ. Receive the Holy Spirit as a help and companion in your life. Johana 13:13 koga atĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũtongoragia nĩgetha tũhotage kwaria maũndũ marĩa moimanĩte na ũngai. Atũtongoragia maũndũ-inĩ maitũ mothe, ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũnyitithanagia na Ngai we mwene na agahota gũtũhotanĩra. Na kũndũ ũcio wa Roma 8:28 koiga atĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩire kũhoya, no rĩrĩa twĩna Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũteithagia, he makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Tũtingĩhota gũtaarĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũrũagĩra. Ũndũ wa gatatũ, twatuĩka thigari njega cia Kristo nĩ atĩ nĩ tũrĩamũkĩra ũhotani igũrũ wa maũndũ mothe. We receive victory over sin and all the things that make you miserable. Maũndũ marĩa magũthĩnagia, marĩa hihi ũngĩkora wĩtũgwanĩtie thĩinĩ wamo, watuĩka mũthigari mwega wa Kristo wĩhoneitie na Roho Mũtheru wa Ngai na mũndũ ũmĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũtwarana na Mwathani, as a Christian soldier, nĩ ũrĩona Mwathani agĩkũhe ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ona rĩrĩa kwarĩte mũno, we no gĩkeno, ona rĩrĩa kũritũhĩte mũno, we no gĩkeno, nĩ tondũ nĩ wĩyoneire mũrata mwega. Ona ta ihinda ta rĩrĩ rĩa pandemic, nĩ ihinda kwĩna mathĩna maingĩ mũno na ma mĩikarĩre, no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai ũcio ũtahotagwo, ũcio mũrũthi wa Juda, andũ arĩa metĩkĩrĩte gũtuĩka thigari njega cia Kristo nĩ amahotanagia nĩgetha matuĩke andũ a gũtũũrania. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, take on the virtues of Christ and be transformed into his image. Nĩũkĩageire twĩraga twĩtĩkĩre ũtũgũ twathoma thĩinĩ wa Korintho 2 ũcio wa 3:18. Ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra gũtransformwo kana kũgarũrwo nĩgetha tũtuĩke ciũmbe njerũ, atĩ behold the old is gone and the new has come. Nĩ tondũ nĩ twetĩkĩra kwerũhio hinya na maũndũ make magĩthira, akĩheo mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Na tũrĩa kĩo kĩa Ngai gĩkũrĩkagĩrĩria hau kuuga ũgĩthoma verse ya mũico biũ ĩyo verse 14, tondũ nĩguo wĩthambe ũthere nĩgetha ngĩrikia maita macio 7, na kĩo kĩa Ngai gĩkoiga mũhari ũcio wa 14 nĩguo kũrĩkia naguo, akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩikũrũka agĩtobokia metobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokera ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩgĩthera. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ gĩkeno gĩgĩcokerera mũndũ ũyũ gwĩtwo Naamani. Ona nginya ũkiumbũrwo na ũkĩmenyeka atĩ Ngai ũrĩa ũrĩhoyagwo nĩ Ngai ũrĩhoketwo nĩ Elisha kũrĩa bũrũri wa Isiraeli, na ũkĩgĩa na gĩkeno kĩnene, na ũndũ ũcio ũgĩtũma mũtũrĩre wa Naamani ũcenjie na andũ makĩambia kwĩhoka Ngai na magĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra Mwathani. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũrekerwo njĩra. Tũrũgame. Rĩrĩa twanekera uge wake roho na yamĩtwarana na Ngai.
ukari na nigetha akuhonokie akuhonie maku uke withambe uthere. Uguo niguo Naamani erigwo. Andu ni matubukete rita ria mbere agacama kihonokio agithie ria keri ria gatatu o riria arenda kuhonio ri ikae akaruca nini akani kwa nini gani eti wandu moigaga kwa nini gani uguo niguo Naamani ekaga agagithaigwo ni andu aria mamutwarite tondu arikaga ino wandu arikundira kana ti kwehuragia. Ndirona njamba ĩyo ikona nĩ mwana mũtheri nĩkĩo arutĩte nguo ciothe mbere ya ndirarenda kũhonia no makangĩarĩire kĩ thogora we nĩwĩharĩirie kũrĩha kĩ thogora wĩthambĩte maita maigana no korwo akĩmerĩra gatano na rĩa gatandatũ kwanja araingĩra rĩa mũgwanja egwatĩre kĩrĩa Ngai aratwĩre amwĩrĩire o rĩrĩa arathiĩ kũnengerwo rĩ kwa nini gani agacoka square zero nĩguo ĩtagwo agĩtũra o harĩa o ta ũrĩa akĩona harĩa angĩ marathimĩrwo no wethambire maita matano matandatũ rĩa mũgwanja ũrĩ kwanja rĩrĩa tonyia tũmagũrũ rĩ kwanja arĩa rĩu marĩ nake magiuga rĩu nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩkũ watũrutĩire twakĩrora andũ acio nginya nĩ marĩ andũ gũkũmũthaitha ĩngĩ atĩ rĩu hihi no gũkĩmũthaitha ũhoro wa ũhonokio wa Mwathani Jesũ Mwathani arogocwo tuthambio twĩke atĩ tuthere mehia nigetha twĩke atĩ gũtherio ngoro nĩkĩ nĩ thakame yaku Jesũ wahoerwo na wacokirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete.
gwĩra birthday ciao nĩ wa mweri wa gatano. Koguo nĩ mũciĩ nĩ kuma Januari nginya mweri wa gatano. Koguo karibuni. Waya tuheirwo ndio ũcio. When you take 3 icio njerũ namba
inyanya ciugo wala mutuko
Ũrĩtwo nĩ Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Tuko sawa?
tunaelewana tondu nĩ tũkũigua twĩna thiirĩ ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiguo ũreka atĩa na nĩ ũramenya tiguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka koguo no wega andũ magakinya handũ makenda kũrora maũndũ between the lines tondũ COVID batĩrĩ onekaga tarĩ mbara ya kĩroho tondũ kũrĩa kwĩna andũ maracemania mahoe noguo gũkoragwo na kĩ ndĩraiguire kwanĩrĩrwo iyo andũ arĩa maitĩtwo kũrĩa Gĩthumo mũthenya wa Tuesday nĩ andũ ngiri cigana andũ 3,000 nĩo marathiĩ citagwo kĩ nĩ Madaraka kana Jamu nĩo magathiĩ Madaraka Day celebrations andũ ngiri cigana no kanitha kũndũ ũguo ingĩenda kwĩrwo tũtikoragwo twĩ karia cia COVID Ngai atũiguĩrĩire tha na nĩ atũtugĩte kũndũ ũguo igua nĩ mũkwenda gũcere matũũra-inĩ manyu we are still free no andũ a matũũra megũtwĩra